kana muoyo udwesuranie Jehova na magai mere makugayania na ndiakae mundu na ndericukwo aremi gwai kana muikare ikurai matu kana muhige gutiri watho mweru ukite ukaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo ni Ngai akirwo ndakaria muti uria marikanĩire aria Ngai akimenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericukwo aremi gwai kana mũikare ikurai matu kana muhige gutiri watho mweru ukite ukaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene mathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericukwo aremi gwai kana mũikare ikurai matu kana mũhige gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericukwo aremi gwai kana mũikare ikurai matu kana mũhige gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Usamaithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericukwo aremi gwai kana mũikare ikurai matu kana mũhige gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericukwo aremi gwai kana mũikare ikurai matu kana mũhige gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericukwo aremi gwai kana mũikare ikurai matu kana mũhige gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ukwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai
ciake mũriũkia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene.
Haleluya. Mwathani arogocwo. Ukiri mwega ruci-ini ruru rwa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Ngai na ndina gikeno kia Ngai na ngakena ni kumenya ni muoyo njitiirwo. Mwathani arogocwo. Ni kwamũrwo nyamuritwo ni mwene uhoti na mwene hinya. Wi karibu sana thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai, na wi karibu sana thiini wa kigongona kia Ngai mutura muoyo, nigetha turianire na tunyuanire kiugo kia Ngai, tukorwo turi mahoya-ini hamwe, nigetha twambararie Ngai witu, tunenehie Ngai witu na tugoce Ngai witu. Maundu mothe mahotekekaga ni tondu wa Ngai, wira wothe urutikaga ni tondu wa Ngai, hinya wa Ngai ukorwo uri iguru ritu maundu-ini mothe. Urio hari uri, Ngai witu akurathime na agwike wega, na Ngai witu akugitire na agutoranirie, no tugi wa Ngai ukorwo uri hamwe nawe. Aria turi thiini wa bururi-ini wa Kenya, Ngai amurathime muno muno, na wega no tugi wa Ngai igie iguru rianyu. Na waria mari thiini wa mabururi-ini ma nanja, mabururi matiganite, Ngai witu aromuririkana na aromutoraniria, na Ngai witu aromuhotanira maundu-ini mothe. Aria kwa wari muthenya, aria kwa wari gukia kurakia, ta ithuĩ guku bururi witu wa Kenya ni thaa 10:24, Ngai amugitire na amuhotanire muno. Na aria kwa riu ni gutuka kuratuka, Ngai amurathime, na ni njui ni mwatindio ni wega wa Ngai, no tugi wa Ngai witu ukorwo uri iguru rianyu. Bwana asifiwe sana. Ruci-ini ruru tukuingira mahoya-ini, nigetha turie rutha Ngai witu akorwo ari hamwe na ithuĩ, na Ngai akorwo atumenyereire na atinde atumenyereire, na atinde atumenyereire. Tugahoya tuingire kiugo-ini kia Ngai thiini wa ibuku ria Jeremia 9. Mwathani arogocwo. Uguo ni ukuhumburia nani thiini wa ibuku ria Jeremia 9 haria kamuraini-ini ga 16, no tuigite ni tugucoka na thutha hanini, na ni njui Ngai witu ni egututeithia na ni egutwika maundu mega. Mwathani arogocwo muno. Rekei tuhoe. Ututoranagiria ni tondu we niwe Ngai witu. Uturugagirira na ugatuhotanira ni tondu ni utwendete, ona ni uturirikanaga maundu-ini mothe. Mbara citu ciothe ni uruite Mwathani. Ni uguragia maundu maria mahithe, ukamaguoria iroto-ini ona cioneki-ini. Ni thengio Ngai ni tondu nduhithaga andu aku ndundu. Thugundo ciothe ithugunditwo ni Saitani na andu ake thiini wa wira-ini uria tuhete, ni twaharagania micemanio yothe ya daimono thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuokirira wira wothe wa Saitani, na tuokirira ndundu ciothe cia Saitani, na tuokirira mibango yothe ngibangwo ya guconorithia wira waku. Ritwa riaku rirotugira. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, cikaro ciothe cikaritwo thi iguru ria muturire na muikarire witu, ni tuciharaganitie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Waragia ni tondu wi Ngai, no guragia maundu maria mahithe ni tondu wi Ngai. Wanaguuriria thuria ya maundu maingi na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, no ni thengio we Ngai wa iguru, ni tondu kiugo giaku ni gitwariirie thiini wa Ayubu 33 muraini wa 14, ati ni waragia cioneki-ini na ni waragia iroto-ini, riria andu magwatwo ni toro munene mariurire niguo mahinguraga matuka mekira uhoro. Ngagutia na ngagukumia ni tondu ndwaragia ta wi bururi wa ugeni. Ngagukenerera muno ni tondu wa uguurio waku uria tuheaga ona uge waku. Ni thengio Jesu kigongona githeru, ni tondu ni ututoraniirie. Undu waritie no ndu guuritie ni uturuwiriire no gatuhotanira.
ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Nĩ wega mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa mĩcemanio ĩcemanagio nĩ tondũ witũ tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tũgĩcirĩrwo nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ gĩaku kĩũmbe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ mĩcemanio yothe nĩ ũmĩharaganĩtie, ndundu ciothe nĩ ũciũkĩrĩire na ũgaciharagania. We wĩ Ngai wa igũrũ, ti itherũ nĩ ũtwendete. Maũndũ marĩa mahithe nĩ ũhithũragia, no mahithũragia na njĩra ya iroto na cioneki, na njĩra ya roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Ngakena na ngagũtĩa na ngakwĩnyihĩria mũno, nĩ tondũ ndũrĩ wahitha andũ aku ndundu. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ thengiũ we Ngai wa igũrũ, mũthamaki wa thamaki. Thamakĩra ngoro ici citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ ĩno itũ, nĩgetha tũhote gũgũtĩithia na gũkũgocithia. Mĩbango ĩngĩbangwo ya gũconorithia wĩra waku, mĩbango ĩngĩbangwo ya gũtũconorithia, Jehova nĩ tũmĩharaganĩtie na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mĩcemanio ĩngĩikarwo thĩ, ndundu ĩngĩikarwo thĩ, Ngai wakwa mwathani wakwa tũreganĩte nayo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndundu athuri aya mangĩthiĩrwo na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndundu icio ciothe andũ aya aku mangĩthiĩrwo marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, Jehova, ndundu icio ciothe nĩ tũciharaganĩtie na thakame ya Jesu Kristo. Ngai wakwa mwathani wakwa, tũnyite guoko arĩ we ũtũtongorie na ũtũrĩithie na ũtũmenyerere. Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩithagia ngoro cia andũ aku tũrĩithie, no tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha tũikare njĩra-inĩ ciaku kũna. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ wĩ moko-inĩ maku, o mũthenya wa ũmũthĩ reke ũiganwo nĩ maũndũ maguo. Na tondũ nĩ ũrĩ ũtoorania mũnene Ngai witũ, tooranĩria ngoro citũ na meciria maitũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu, o na ciana nyinyi, aya marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, bũrũri-inĩ twendete mũno, ona aya othe marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. Rwa mbara ciao ciothe no matooranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Mahotanĩre maũndũ-inĩ mothe nginya marĩa mahithe na marĩa mahitharu mũno. No kũgerera roho-inĩ waku mũtheru nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũguũragia na ũkamonania. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũgũtũgitĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũgũtũrũĩrĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũgũtũhotanĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũiguĩrĩire tha. Jesu, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ wahotanire mũtharaba-inĩ na nĩ ũhotete gĩkuũ na kwa ngoma. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Twĩ moko-inĩ maku we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũrĩithie, tũtungate na ũtũmenyerere. Rũci-inĩ rũrũ mwathani, twĩiga wĩ Ngai na tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra twambararĩtie na Ngai ũrĩa tũgũtũũra tũinamĩrĩire, nĩ tondũ we ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. We wĩ Ngai ũtacenjagia no tokagĩrĩria gĩtĩ gĩa tha kana gĩa ũthingu. Wĩ Ngai hamwe na andũ ake. We ũrũagĩrĩra kĩrĩndĩ gĩaku no gakĩhotanĩra. Twĩ moko-inĩ maku. Ndaneana kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV moko-inĩ maku, nĩ gĩthima kĩrĩa wenjete kĩnyuo nĩ andũ aku. Jehova, tũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku. Na arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marĩũkaga marĩ anyotu manyua maaĩ maya makahũmũka, ona makanyotoka. Arĩa marĩnyuaga maaĩ maya mahunĩte rekaga magaciara. Arĩa marĩnyua maaĩ maya marwarĩte rekaga makahona. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa marĩũkaga mateng'eretio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, mathĩrĩirio ikuũ rekaga makahonoka, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. We wĩ Ngai witũ igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na rũci-inĩ rũrũ ndakĩhitha moko-inĩ maku, handũ gĩtangĩoneka nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame. Arĩa marĩ ũũru na arĩa marĩ ũiru, Jehova, no andũ aku. Arĩa mateng'eranagia na wĩra waku no andũ aku, othe nĩ wĩra wa moko maku. Ũguo nĩwe Ngai ũrĩa twendete ithuĩ na Ngai ũrĩa tũthurĩte na tũkaamũra. Na we nĩwe tũgũtũũra twĩnyihĩirie na nĩwe tũgũtũũra twambararĩtie. Na we nĩwe tũgũtũũra tugĩte wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Arĩa othe Ngai kĩgongona kĩama mangĩorota wĩra ũyũ, ririkana no andũ aku, tondũ nĩ wĩra wa moko maku. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku.
twahoya roho wa ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku tũkĩruta wĩra ũyũ nĩgetha tũgũtĩithie na tũkũgocithie na twĩhitha guoko-inĩ gwaku Mwathani Ngai kĩgongona kĩa ma twĩnie hamwe na ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Lecho wa Ngarĩ tũhe roho wa ũgĩ na ũmenyo Jehova no tũhithe mũno handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani na handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ arĩa magariũranaga na andũ aku arĩa magariũranaga na ithuĩ na arĩa mateng'eranagia na ithuĩ me guoko-inĩ gwaku tondũ onao no wĩra wa moko maku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ wega mũthamaki wa thamaki ndahitha aruti a wĩra othe moko-inĩ maku arĩa tũrutaga wĩra nao ndahera mawĩhia na mawaganu mao Jehova marĩithio matungate no mamenyerere marĩ o kũrĩa marĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa no ndamekĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru ndaririkana arĩa tũtungataga nao makanitha-inĩ na arĩa othe mũthamaki wa thamaki matungataga makanitha-inĩ matiganĩte maitũ Jehova me guoko-inĩ gwaku ndahitha andũ arĩa tũkoragwo nao online Ngai kĩgongona kĩa ma marĩ mabũrũri ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya othe me guoko-inĩ gwaku Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rũru rũrũ ti rũru rũnene no rũrĩithie arĩ we nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete twĩ harĩwe maũndũ-inĩ mothe nĩwe twĩhokete na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Jesu,
ndacayaga ukimwera njĩtana nĩngwĩtĩka nguonie maũndũ manene marĩ hinya ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe nĩ harĩ nũndũ ngeragĩra ndirĩ o wiki nĩ ndĩ mũcayo ndayaga niĩ ndĩ wiki nĩ kũrĩ ruo rũkoragwo ngoro-inĩ nowe ũngĩmenya tondũ we ndũhithĩkaga ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe Gĩũke Ngai nĩ tondũ we nĩwe mũteithia witũ Mwathani arogocwo mũno Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na Ngai witũ amũtongorie na amũhotanĩre twĩna thayũ na twĩna wega wa Ngai na twĩna ũtugi wa Ngai na twĩna gĩkeno kĩrĩa Ngai witũ atũigĩire Bwana asifiwe sana o hau ũrĩ na o harĩa ũrĩ ũkaiganagĩra nĩ tondũ wa Jesũ Kristo na ũgatwaranaga na ũtugi wa Ngai na ũkagitagĩrwo nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai wĩ wĩra-inĩ waku kiugo gĩkĩ gĩgakũgitagĩra wĩ biacara-inĩ ĩrĩa ũrutaga kiugo gĩkĩ gĩgakũgitagĩra ũgitagĩrwo nĩ kiugo gĩkĩ kĩngitagĩre mũthenya na ũtukũ tondũ nĩ kĩrĩ ũgitĩri wakĩo ngwĩciragia ũhoro wa mũndũ wetagwo Nuhu Nuhu agĩaka thabina
andũ monaga no itherũ na no ithako. Fashion ĩrĩa yarĩ kuo hĩndĩ ĩyo nĩ ya mĩtheko. Yarĩ mĩtheko ĩrĩa thekagĩrĩrwo nayo. No ihinda nĩ rĩakinyire thabina ĩkĩrĩka. Na thabina yarĩka, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, kĩrĩndĩ gĩgĩciria no itherũ. Nĩ nyonaga kĩrĩndĩ kĩa hĩndĩ ĩyo hihi nĩ kĩngĩamĩtuire thitoo, nĩ kĩngĩamĩgayanirie kĩmĩtue tũboutique twa kwenderia nguo, nĩ kĩngĩamĩgayanirie gĩkĩre maũndũ matagĩrĩire kuo. No we Nuhu wĩra wake nĩ arĩkirie. Onake wĩra ũrĩa atigĩtie nĩ wa kũingĩra thĩinĩ wa thabina. No kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, tondũ we mwaki wa thabina nĩ ahonokirio hamwe na andũ angĩ 8. Igũrũ nĩ ikunderu na nĩ nyinyi, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha mũno, tondũ mũndũ nĩ ariganagĩrwo raithi. Tũtikae kũriganĩrwo Jesu Kristo nĩ aragĩra kanitha. Tũtikae kũriganĩrwo kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũtũgitĩra, gĩtũtigithũkanie na mawaganu ma thĩ, gĩtũtigithũkanie na mbara ciothe cia thĩ, na gĩtũkinyie kũrĩa twerekagĩra na kũrĩa twĩriragĩria gũthiĩ. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ndĩciragia mahinda marĩa Nuhu akaga thabina, athuri a rika rĩake marĩ ithũkũma-inĩ, marĩ mawĩra-inĩ ma kawaida. Atumia a rika rĩake marĩ mawĩra-inĩ ma kawaida, na nĩ monaga o matingĩenda ũrimũ ta ũcio wa Nuhu. Nĩ monaga o matingĩenda gũkorwo me committed kanitha-inĩ, kiugo-inĩ kĩa Ngai, nginya ũrumagwo. Ũkeragwo we ndũrĩ ũndũ ũngĩ wĩciragia no kĩrĩkanĩro na mahoya. Ndũrĩ ũndũ ũngĩ wonaga no kanitha, no Theophilus. Nĩ kũrĩ mageragĩra ruo-inĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Nĩ kũrĩ mageragĩra mathĩna-inĩ maritũ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. No ririkana thabina nĩ ĩkũrĩka. Nĩ ĩkũrĩka. Maũndũ marĩa Nuhu aiguaga na matũ make matiagiririe aingĩre thĩinĩ wa thabina, tondũ no mĩaka ĩrĩke na acoke onake atwarwo nĩ kĩguũ. Maũndũ marĩa onaga na maitho matiagiririe we atonye thĩinĩ wa thabina. Matiagiririe atonye thĩinĩ wa thabina. Arĩ ũmwe mwaki wa thabina, na arĩ ũmwe wa arĩa mahonokire. Menyerera ndũkanagerere ruo-inĩ nĩ wĩra ũyũ, nĩ kiugo gĩkĩ, rika rĩaku rĩgĩtongaga na kũu nja, rika rĩaku rĩkĩamũkagĩra maũndũ manene na kũu nja, no ũkorwo nĩ muoyo wa tene na tene. Nuhu ndorirwo nĩ ũhonokio thĩinĩ wa thabina. Ndagire kũhonoka. Mwathani arogocwo. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ,
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ kũrĩ na mwako ũrĩa wakaga ngoro-inĩ yaku, meciria-inĩ maku, rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Nĩ kũrĩ mwako ũrĩa wakaga o rũcinĩ o rũcinĩ o rũcinĩ, o hwa-ini o hwa-ini o hwa-ini. Nĩ kũrĩ mwako ũrĩa wakagwo thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai, na mwako ũcio nĩ ũgũkinya handũ ũthire, nĩ ũgũkinya handũ ũrũgame. No mwako ũcio ndũkagirie ũtonye thĩinĩ wa ikenero. Mwathani arogocwo. Ndeciria ũhoro wa Nuhu, ngĩingĩra studio ndarigwo atĩ andũ makararagia nĩkĩ. Nĩkĩ gĩkĩ andũ monete gĩatũmaga andũ aya manyũrũrie mũthuri ũyũ? Nĩkĩ gĩatũmaga andũ aya mathekerere mũthuri ũyũ? Nĩkĩ gĩatũmaga andũ aya mage kũigua? Na ihinda rĩa thĩna rĩoka, nĩo marĩ a mbere gũkinya hau mũrango-inĩ mahingũrĩrwo. Mwathani arogocwo. Ũguo thĩ andũ aingĩ nĩ akĩĩgu, thĩ ĩrĩ ũrimũ wayo, thĩ andũ aingĩ nĩ akĩĩgu. Na ũrimũ nĩ kwaga kũmenyana na Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũcio nĩ ũrimũ ũmwe mũnene mũno. Na we ũraregana na Jesu Kristo wonaga wĩ mũũgĩ mũno. Nĩ vice versa, we nĩwe mũritu mũno thĩinĩ wa thĩ na igũrũ. Athuri a rika rĩa Nuhu no mathire kũmũgũthagũthĩra thabina. Nyũmba icio makĩte nĩcio moigaga nĩ makahaica mehonokie, ciarĩ ciao. Bwana asifiwe sana. Nĩguo gĩaka thabina makaga ngoroba ndaihu mũno, makoiga mũthee, haiya rĩu tũtigane na ngoroba ici citũ tũke twake kanyũmba kau gaku ga gũtũhonokia. Na thabina ndimĩkuaga ta kĩndũ kĩngĩ, ndĩmĩkuaga ta kĩgongona kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Magĩtiga nyũmba icio ciao ndaihu, magĩtiga irĩma mĩgũnda-inĩ ĩyo magaĩte mĩnene, othe magĩteng'era kanyũmba-inĩ ka mũthuri ũcio, iria moigaga nĩ makahaica mehonokie. Ngai atũiguĩrĩre tha mũno. Ũũgĩ ũrĩa monaga menaguo gĩtuĩka ũrimũ. Menya nĩ gwakwo wakagwo rũcinĩ na ranji na hwa-inĩ. Na ndũkahingĩrĩrie kiugo gĩkĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũkahingĩrĩrie ũhoro ũyũ, ũheane na njĩra ĩrĩa Ngai agũthurĩte nayo. Bwana asifiwe sana. Andũ acio menye marakwĩra we no kiugo wĩciragia ũhoro wakĩo. TV no Theophilus, ũmenye no gwaka maraka makoroba. Ũmenye no kũgũra maragũra makari ma bata. Ũmenye no mĩgũnda marongerera. Ũmenye tari kũrĩ ũrahingũrire burati ira, kũrĩ ũragũrire mũgũnda ira na aroya kĩrĩa. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Taito D icio maigĩte thito itikamahonokia, na taito D nĩ iratathi. No ũhoro ũyũ naguo wandĩkĩtwo gĩkũnjo-inĩ kĩa iratathi, na taito D yonekaga ĩ mata mũno gũkĩra karatathi gaka ga kiugo gĩkĩ. No gĩkĩ nĩkĩo ũhonokio. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana.
maratathi maya matumaga tuhang'anie na mutuku na muthenya ma title D migunda utonga munene na logbook cia ngari ni nyumu tondu ithondeketwo ni mundu ni nyumu gukira karatathi gaka ka Biblia ona toya title D yaku imwe uringithania na karatathi gaka ka Biblia no ta maka iyo ni ya guthira no giki kigo gitigathira kiria githiini wa ona mandiko macio me thiini wa title D ni magathira no giki kigo gitigathira tene na tene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndona twĩrwo na nyamu nĩ kwarĩ ciarĩ nemi nĩ cena njoki na ndona twaheo maandĩko mangĩ hau ta coka thutha hanini Jose. Bwana asifiwe sana. Ngwenda kuona message icio ciambatĩte cikũrũkĩte ihĩtũkĩte. Bwana asifiwe sana. Ona nyamu kwarĩ na nemi tondũ nĩ kũrĩ itaingĩrire ona nyamu ti ciothe ciaingĩrire. God child nake nĩ etwe 1 Corinthians 2:14 but the natural man receiveth not the things of the Spirit of God for they are foolishness unto him. Ngai witũ nĩ mwega nĩ maandĩko mega. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ njũĩ ndũngĩaga title D gwaku nyũmba ona ndũngĩaga logbook ya ngari tathiũrũrithanie karatathi kau na gaka umenye gaka nĩ gagũthira karatathi ona rĩthiti iria tũhoyagwo twagũra thimũ ici rĩ nĩ nyumu onacio na maandĩko marĩa marĩ hau thĩinĩ nĩ magũthira no gĩkĩ kiugo gũtirĩ hĩndĩ gĩgathira gũtirĩ hĩndĩ gĩgũthira. Nĩguonaga arĩ wega ariũ na arĩ ithe witũ gũkũririkania nĩ harĩ na rũgendo tũrathiĩ na nĩ ũkũnyarirwo nĩ tondũ wa rũgendo rũrũ nĩ ũkũmenwo nĩ tondũ wa rũgendo rũrũ nĩ ũkũrumwo nĩ tondũ wa rũgendo rũrũ nĩ ũkwĩrwo nĩ ũretua nĩ ũndũ wa rũgendo rũrũ no Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru nĩ ekũreka ũrimũ ũcio ũroneka wĩnaguo mũthenya ũmwe wa mĩthenya ũtuĩke ũũgĩ maitho-inĩ ma andũ arĩa monaga wĩ mũritu maitho-inĩ ma andũ arĩa monaga ta ũtarĩ mũũgĩ na ta ũteciragia. He mũtumia ũmwe ũranjĩrire ararumirwo nĩ mũriũ aramũria ka gũtarĩ TV ĩngĩ angĩhingũrĩra mũgũtũra mũhenagio nginya rĩ aramũria mami onawe ũrĩ mũndũ wa kũhenio Jesu ũcio warutirie gũka ndĩ wa mwaka rĩ na ndĩ na mĩaka 28 rĩ na ndarĩ arakinya rĩ kageragĩra kũ te mũtumia ũcio ararorire mũriũ aramũrora ndanamũcokeria ũndũ. Andũ nĩ atũrĩku reke ndĩmwĩre na andũ nĩ ananu no tũnua tũu nĩ tũgũkirio nĩ mwene ũhoti kana tũgarũrwo. Ngai ena hinya wa kũgarũra tũnua tũu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Menya ihinda nĩ ikinyu ariũ na arĩ ithe witũ wimenya na wĩtaũkwo no menya nĩkĩ ũgũthura. Ndakwĩra title D nĩ iratathi logbook nĩ iratathi na kiugo gĩkĩ kĩandĩkĩtwo o iratathi-inĩ no wega wa Ngai ũihũrĩte kiugo-inĩ gĩkĩ ũhonokio wa Ngai ũihũrĩte kiugo-inĩ gĩkĩ gũtũũra muoyo kũihũrĩte kiugo-inĩ gĩkĩ. Ũguo nĩwe ũgũtua matua nĩ iratathi rĩrĩkũ ũgũthura nĩ maandĩko marĩkũ ũgũthura. Tondũ andũ aingĩ nĩ mathurĩte indo cia thĩ ariũ na arĩ ithe witũ andũ aingĩ nĩ mathurĩte indo cia thĩ
Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Nĩndacoka ndeciria ũhoro wa Sodom na Gomora. He mathabu ngwĩkaga. Na Ngai nĩahe ihinda rĩega mũno rĩa gwĩciria maũndũ macio. Na nĩ tondũ ira nĩndĩrakomakomire. Ngwĩciria gatoro karĩa ngomaga rũciinĩ karakuirwo ira wothe hwa-ini. Rĩu nyuma na ihinda rĩega mũno rĩa gwĩciria. Ndaikara thĩ ndeka mathabu ma hĩndĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Loti. Na ndona Ngai nĩatũteithie na Ngai nĩatũririkane na Ngai nĩatũhe ũguũrio mũnene tũmenye ihinda rĩrĩ ũrĩa tũrĩ, ihinda rĩrĩ tũrĩ ũrĩa rĩtariĩ. Tondũ ihinda rĩrĩ nĩ iritũ na rĩna maũndũ maingĩ mũno, rĩna ũũgĩ mũingĩ mũno, rĩna mĩario mĩũru mũno, rĩna irumi njũru mũno, rĩna waganu mũingĩ mũno, rĩna mathĩna maingĩ mũno, na kĩrĩa kĩrateng'eranio nakĩo nĩ kiugo kĩa Ngai gĩkĩgeria kũhingĩrĩrio na njĩra ya ũũgĩ wa mũndũ. Mwathani arogocwo. Ngai nĩatũteithie ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ndarũthĩrĩria hĩndĩ ya Loti, ndona ihinda rĩrĩa andũ matirataũkwo, ndona ihinda rĩrĩa andũ matiremenya, ihinda rĩrĩa andũ matireigua, ndona nĩ ngũka gũkwĩra atĩrĩrĩ, wĩyũmĩrĩrie wĩ thĩiniĩ wa kiugo kĩa Ngai. Nyonaga tũgĩthiĩ thibitarĩ kuona arwaru rĩ, ona ũkĩrora mũrwaru ũkĩona ndekũhona rĩ, tiga no Isaia ũmakagia rĩ, nake nĩ ndũmĩrĩri agĩtwarĩte ĩrĩa anengeretwo nĩ Ngai na ndangĩagarũrire rĩ. No we ndaigua ũrathiĩ kwĩra mũndũ gĩtanda-inĩ we wĩgaĩ nĩ ũgũkua. No ithuĩ aya angĩ, ona ũkĩmenya mũndũ nĩ agũkua thaa ĩyo ĩngĩ, ũmwĩraga wĩyũmĩrĩrie nĩ ũkũhona. Jehova nĩ arĩũkaga gũkũrora. Wĩyũmĩrĩrie nĩ ũkũhona. No nĩ ũrona mũndũ ũcio ona atigĩtie second ithano akue. Ũgacoka ũkiuma harĩa mũrango-inĩ ũkoiga atĩrĩrĩ, hĩ, na no ngũmenyaga ũcio nderara. No nĩ ũmũhenirie harĩa wamwĩra nĩ ekũhona. Ithuothe tũkoragwo na rwario rũmwe rũrĩa rũkenagia mũndũ, na rũrĩa mũndũ wothe wathĩ endaga kũigua. Mwathani arogocwo. Niĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, wĩyũmĩrĩrie kiugo-inĩ kĩa Ngai, wĩkĩre hinya kiugo-inĩ kĩa Ngai, wĩtaũkwo na wĩmenye kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ tũgũtobora na nĩ tũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ tũgatũrania na Jesũ Kristo mĩaka ĩtarĩ mũthia. Tũtirĩ haha nĩgetha twĩganithie, tũtirĩ haha nĩgetha tuonekane nĩ tũkĩrire tu, tũtirĩ haha nĩgetha tũgĩe na marĩtwa kana igweta inene, no rekei twĩyũmĩrĩrie tondũ twĩ haha tũmathie kiugo kĩa Ngai, no thingu wa Ngai, no nene wa Ngai witũ. Na Ngai ekuo, ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai ekuo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũtugi wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku, na ũũgĩ wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku.
hau uri na hau rutaga wira na hau utindaga wiyumirie na kiugo kia Ngai, wikire hinya na kiugo kia Ngai. Ndukage thayo korwo ugitongorio ni kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndugathikiririe uria rika riaku riroiga, tondu rika ria Nuhu ndakwira riakaga manyumba. Rika ria Nuhu riaguraga migunda na niriaroraga rikona kuria tugurite ri irima iria ni nene ni tukahaica twihonokie. Kwaya gukorwo we nduri kindu rika-ini riaku, ona warora thuria rika riaku guo maroraga ukarigwo we kawahiteirie njira ku. Warora atumia rika riaku guo ukarigwo we nduri kindu, nduri undu uri uhana, ukarigwo kai worire ku. Menya hena wira uraruta wigie kiugo gia thamaki wa Ngai. Rika riaku mutiganaine nario. Yes, rina ciana ci ma secondary, rina ciana ci primary, na riu me mihango-ini ya ciana icio, me mihango-ini ya migunda iyo, no menya we nawe wi mihango kiugo-ini kia Ngai. Wikire hinya kiugo-ini kia uria wagwitire. Wikire hinya uthamaki-ini uria uri thiini waguo, na ndukagie no hinga no thamaki wa Ngai. Ndukagie no hinga kiugo-ini giki kia Ngai. Tongorio ni wega no tugi wa Ngai muru na mwarĩ wa ithe witu, na kiugo giki gikumenyerere. Ndukamake ni uria uri na uria utari. Uri uguo ni tondu uguo niguo iguru riendete ukorwo hana. Bwana asifiwe sana. Uri uguo ni tondu kiugo kia Ngai niguo kirenda ukorwo utari. Uri uguo ni tondu kiugo kia Ngai niguo gigutongoragia hana. Ngai witu aromuiguirira tha na aronjiguirira tha, na Ngai witu aroturirikana na arotuiguirira tha, na Ngai witu arotuhotanira. Nitunyararitwo ni rika ritu tondu tutire na indo ta iria menacio, tondu tutire na migunda ya kurira, ona tutire na nyumba cia guikara kuria penthouse, ona tutire na irima cia guthie kuhuhia fresh air, no twina kiugo kiria gitathiraga, twina kiugo kiria giteheraga na gitacenjagia na gitakuraga. Twina kiugo kiu. Wina kiugo kiu. Na kiugo giki kia Ngai nikio maundu mothe, tondu no kio gitagathira. No maundu maya mongi mothe no magathira. Na giki kiugo nikio gigututongoria ariu na ari ithe witu. Uguo wikire hinya kiugo-ini giki. Tiga kurwo ni hinya wina kiugo giki. Tiga kurwo ni hinya wina Jesu Kristo. Menya indo ici itunyanagwo ni andu athi, na ici itumaga andu athi moragane, ni igathira, no kiugo kia Ngai gitigathira. Mwathani arogocwo. Ngai witu aroheyo ugoci. Rekei tutige gutirika kiugo kia Ngai. Rekei tutige gutirika wega wa Ngai, na ndukae kunoga. Ndukae kunoga meciria ni tondu wa wira uyu. Ndukae kunoga ngoro ni tondu wa kiugo giki.
ndukae kuma wega-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makũrigicĩirie. Kĩu ũrona tarĩ kĩo kĩega kĩngĩthũkia ngwatanĩro yaku na Ngai, tigana nakĩo. Tigana nakĩo. Kĩu ũrona tarĩ kĩo hinya. Nũĩ waganu wonekaga tarĩ ũũgĩ. Waganu wonekaga tarĩ ũmenyo. Waganu wonekaga tarĩ guo hinya. No tiguo. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa me waganu nĩ monekaga tarĩ ũũgĩ, no ndakwĩra nĩ waritũ na nĩ twaheo maandĩko. Bwana asifiwe sana. Maũndũ macio wonaga andũ magĩkenerera mũno na makĩmakenia, monekaga tarĩ o mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ, no nĩo marĩ ũrimũ maritĩrĩire maũndũ-inĩ ma gũthira. We ikara kiugo-inĩ kĩa Ngai na ũikare njĩra-inĩ cia Ngai. Ndũkamake ona ũngĩũrio ciũria nditũ nĩ mwana ũciarĩte. Ndũkaigue wĩna thĩna. Bwana asifiwe sana. Menya ũcio nĩ mwana ũbatiĩ kũnyita na ũhoere, tondũ njĩra-inĩ ya rĩũrĩro. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wake. Na niĩ rĩ, ndingĩhana tawe, nawe ndũngĩhana ta niĩ. No kiugo gĩkĩ no gĩtũringanithie na tũhanane, no gĩtũnyitithanie na tũhanane, tondũ roho ũrĩa ũratuohithania nĩ roho ũmwe, roho mũtheru wa Ngai, roho wa ũũgĩ, roho ũrĩa wa ma. Mwathani arogocwo mũno. Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha, na Ngai anjiguĩrĩre tha, na Ngai ahe ũhoti wa kwĩĩkĩra hinya kiugo-inĩ gĩkĩ. Ithe tũtiaragia maũndũ mangĩ maingĩ. Tarekei tũkagĩaga na word of encouragement. Tũka-encourage ũhonokio ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ. Tũka-encourage meciria maitũ. Bwana asifiwe sana. Na tũkamenya atĩrĩrĩ, nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo, na mũtwĩti nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ gũthurwo tũthurĩtwo, na mũtũthuri nĩ Ũtatũ Mũtheru. Nĩ kwĩhokerwo twĩhokeirwo ihinda rĩa gũcagũra. Either nĩ muoyo wa tene na tene, kana nĩ mwaki wa tene na tene. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na tũkorwo tũcagũrĩte muoyo wa tene na tene. Tũkorwo tũcagũrĩte na twĩ muoyo-inĩ wa gũtũũra. Ngai ndakana tũime muoyo wa tene na tene. Mwathani arogocwo. Gĩa na hinya wa Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, na ũgĩe na wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Gĩa na hinya na ũũgĩ wa Ngai, na Ngai wĩtĩkĩre kũndongoria maũndũ-inĩ mothe. Na ndĩĩkĩre hinya kiugo-inĩ gĩkĩ gĩaku. Menye kiugo gĩkĩ gũtirĩ hĩndĩ gĩgũtorio nĩ thĩ. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩgũtorio nĩ andũ arĩa marĩ hinya. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩgũtorio nĩ arĩa marĩ igweta. Gĩkĩ kiugo kĩa Ngai gĩgũtũũra kĩhotanĩte tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwĩharĩria ũreharĩria thiĩ wĩra. Nĩ kwenda ũrenda gũkĩra wĩharĩria thiĩ wĩra, tondũ maũndũ maku nĩ ũbangĩte. O hau ũbangĩire maũndũ maku rĩ, kiugo gĩkĩ kĩho. Maũndũ macio ũbangĩte nĩ megũthira, no gĩkĩ kiugo kĩo gĩtigũthira. Na nĩkĩo ũheaga ka portion karĩa kanini mũno. Nĩkĩo kĩheagwo ndagĩka iria nyinyi mũno, na nĩkĩo gĩgũtũũra. Ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aki,
nä rä rä atuikire rä rä inene rä ako-inä mathaa marä a maingä gå korwo wä wä ra-inä na nä guo na nä wega nä getha Ngai akä rathima wä ra wa moko maitå. Kiugo gä kä kwaya gå korwo twagä thoma rä u ndå kuona ndagä ka ä ngä ya gå gä thoma. Bwana asifiwe sana. Wä wä ra-inä waku no Ngai angä kå he ihinda rä ngä rä rä a kå hoya na kwambararia Ngai rä, hoya Ngai na wambä rä rie, hoya Ngai na wä ä kä re hinya kiugo-inä gä kä, no å menye nä kä o gä gå tå ra. Bwana asifiwe sana. Ä rä u niä nä kä ingĩenda ndũkagä niä na ingĩenda å gä a indo ciothe. Niä ingĩkĩenda å gä a indo ciothe mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ingĩkĩenda å korwo wĩ gä tonga kä nene må no thä iniä wa thĩ. Ingĩkĩenda å korwo wĩ må ndå å rä a wĩ igweta må no thä iniä wa thĩ ta må ciari waku wa kä roho. No nä harä å ndå må itangĩenda å riganä rwo nä atä igweta rä a thĩ nä rä thiraga, no å honokio wa Jesũ witũ ndũthiraga na ndũgarå rå kaga. Mwathani arogocwo må no. Nä kä itangä rirä ria wä nakä o, no nyende wä na maå ndå mothe, no nyende wä na maå ndå manene må no. Må ciari athomithagia mwana nä getha agateithä ka, athomithagia mwana nä getha akerå gamia. Niä ingä å rio ingiuga å korwo arä må ndå å mwe å rä a å ä kaine må no thä iniä wa thĩ, må ndå å rä a å mwe må tongu må no thä iniä wa thĩ, no ta må ciari nä harä å gä må hithe na nä guo ingĩenda wä kuä ra wa kiugo gä kä kä a Ngai. Mwathani arogocwo. Githĩ tũtieragwo rũci-inĩ we ũthiĩ ũthome to ti nĩ ũrathomera nĩ we ũrethomera. Tũkarigagwo atĩrĩrĩ mami aratwĩra atĩa tũthiĩ tũgathome nĩ ithuĩ tũrethomera na nĩwe tũrehagĩra report book. Mwarimũ aratinda agĩtwĩra atĩa tiwe tũrathomera nĩ ithuĩ tũrethomera na nĩwe ũratũhe homework. Tuonaga tarĩ arimũ tũrathomera, tuonaga tarĩ aciari tũrathomera. Bwana asifiwe sana. Na tuonaga tũrĩ ũgĩ mũno, na kĩrĩa gĩatũmaga tũre thukuru tũthiĩ mbuci-rĩ nĩ tondũ nĩ arimũ tũraheria, nĩ aciari tũraheria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Life ĩyo ya gũthiĩ mbuci githĩ ndũrakĩona harĩa ya gũkinyĩrie. Gũthiĩ waganu-inĩ umĩte gĩthomo-inĩ ndũrona harĩa ya gũkinyĩrie. Ũguo no taguo kiugo gĩkĩ, wĩigĩre kiugo gĩkĩ tondũ nĩ gĩgũtũma wone Ngai na ũtũranie na Ngai na ũgatũrania nake mĩaka ĩtarĩ mũthia. Bwana asifiwe sana. He mũtumia ũmwe ũngenagia mũno. Ndangĩaria ciugo ithatũ no wa kĩgongona kĩmwe gitũ atakuĩtĩte maandĩko na atakũhete ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga, na nginya ona akĩnyua cai anyuaga na maandĩko, agĩikara thĩ aikaraga na maandĩko, akĩaria maũndũ mothe aragia na maandĩko, nginya no karigagwo mwaka ũyũ wake kĩrĩ ũguo rĩ thĩiniĩ wake. Ona thaa ici ũngĩmũũria thimũ mũũrie maandĩko mana meha, egũkwĩra rora handũ hana. Mwathani arogocwo. Rora handũ hana na ndahĩtagia nginya verse nginya page. Bwana asifiwe sana. Ngira Ngai korwo no twakĩke mwako ta ũyũ nĩ kĩrathimo. Korwo no twakĩke mwako ta ũyũ wa kiugo gĩtheri thĩiniĩ witũ nĩ kĩama. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha.
na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Mwako wa kiugo kĩa Ngai ndũthiraga. Ndũthiraga. Mwako wa kiugo kĩa Ngai ndũmomokaga. Mwako wa kiugo kĩa Ngai ndũrĩagwo nĩ mũthũa. Ndũnindaga gũtinda ũkĩhũrwo ndawa ya mũthũa. Tiakahe gĩthũa-ĩ, kĩtũhũre ndawa ya mũthũa-ĩ, nĩgetha foundation ĩno ndĩgakĩrembatwo nayo nĩ mũthũa. Mwako wa kiugo kĩa Ngai ndũthiraga, na ndũinainaga na ndũmakaga. Bwana asifiwe sana. Na mwako wa kiugo kĩa Ngai ũthiaga kũraihu. Ariũ na arĩ ithe witũ, rekei tũtige gwakĩka nuthu nĩ kiugo gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Rekei twakĩke mwako mwega wa kiugo kĩa Ngai. Nĩndirikanaga cũcũ ũrĩa wanderire ũrĩa ũciarĩte my father, tondũ my mamu agĩthiĩte tene. Nĩathiĩte tene mũno. Tũtigĩtwo tũrĩ twana tũnini ũguo mũciĩtaga ndũremi bacorati ndũguo. Cũcũ witũ arĩ mwĩtigĩri Ngai, na nĩ hĩndĩ nyonaga cũcũ arĩ mwĩtigĩri Ngai makĩria ma ũrĩa ithuĩ tuonaga ndagĩka-inĩ ĩyo. Atũraga atwĩraga atĩrĩrĩ, mũtikamake, nĩ andũ acio maroka gũita irio hau hanyu nĩgetha mũnganie mũrĩe. Nĩmuona irio icio igaitwo kwanyu, na hĩndĩ ĩyo nĩ tene, mũgacigaga mabirinji na mũkaheaga andũ. Mũtikamake, nĩ gũtarũkĩrwo ũguo mũrona mũtarũkĩirwo. Nĩ mũgekĩraga mĩbuto na ya 100,000. Tũkarĩu cũcũ-rĩ, nĩ atĩ atangiuga. Nĩ ũĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩhũthagio ta ũrathi nĩ mũndũ atarĩ na ũmenyo. Niĩ-rĩ, ndirĩ kĩndũ ingĩhota kũmũhe, no kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, gĩkĩ kiugo nĩ gĩgatũũra thĩinĩ wanyu. Na Ngai nĩ akaririkana nyũmba ya thoguo nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai. Rekei tũhoe. Cũcũ twahoyagĩra cai ndubia, ũkĩnyua-rĩ ũkaigua nĩ ta wĩna cukari, ũkamwĩra cũcũ, noga ũgũtũhenagia gũtirĩ cukari. Gũtirĩ cukari, no ũkĩũnyua nĩ ũrĩa wĩtĩirie cukari nĩgetha ciana ici inyue cia mũriũ. Bwana asifiwe sana. Ũkaigua cai ũcio nĩ manga wĩna cukari. Nĩ hĩndĩ tuonaga nĩ wakoragwo na cukari wa Roho Mũtheru. Nĩ hĩndĩ ona ndoragwo ngona Ngai, ona chance tũgĩteangaga ariũ na arĩ ithe witũ. Chance tũgĩteangaga ya ũnabii, to tũtiũĩ na tũtiũĩ. Twĩrwo tũhoithie, ũkaigua cũcũ nĩ arakũnogia. Cũcũ ũcio nĩ arakũnogia mũno, nĩ arakũnogia biũ. Na ndareka wega. Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩtĩkio warĩ igũrũ mũno, na tani nĩendete ngĩhoithia mũno. Anjĩraga, John, nĩ watongoria kĩrĩndĩ kĩingĩ. Rĩu cũcũ arona ngĩhũra mbira haha na ciana cokia njete nĩ ngatongoria kĩrĩndĩ kĩingĩ. Mbira nĩ kĩrĩndĩ, you see? Ũguo nĩguo tũhũthagia. Nginya ona prophecy ya ihinda rĩna ũguo tũhũthagia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Rekei tũtige kũira kiugo gĩkĩ kana gũkĩnyarara.
rekei tukihe handu itanjira atiriri indo ciaku cia bata cigaga teburumu githi nduri haria uigaga tu document twaku githi ndukire safe yaku iria uigaga indo ciaku kiugo giki ndurabatara guthi gukiiga safe-ini urabatara gukiiga ngoro-ini ino yaku na meciria-ini maku uguo nikio kia bata uthiaga ugikuite ukiumagara no kihunduka wina kio ukiria wina kio ukinyua wina kio ugikoma wina kio no document ici ingi ciothe ni ucigaga handu safe-ini Ngai aratuiguirira tha twitagukwo na twimenye Mwathani arogocwo muno gia na ugi wa gutaukwo ni kiugo kia Ngai gia na umenyo wa kumenya we ni ihinda uhetwo no gathurwo no kamurwo ni Ngai nigetha umugocithie na umutungate no menye hindi ya Nuhu yari okuo uririkana hindi ya Sodom na Gomora yari okuo lekei twiriririe uthamaki wa Ngai tondu ndwithira na ndwicenjia Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega twambe tuheo rwimbo nigetha tuingire thiini wa ibuku ria Jeremia twambiririe o haria ningi kamara-ini ga 13 tuthie na mbere uria roho mutheru wa Ngai egututeithia tuheo rwimbo tugurie thiini wa ibuku ria Jeremia 13 tuthome 14 na nituthomete ringi na 15 na haria roho wa Ngai egututeithia Ngai amurathime tuteithie Mwathani tumagiririe nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai okinya cikaro citwinyarirwo nayo mĩĩrĩ itwinyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai oimĩte igũrũ Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ
gwatũire ũgwati-inĩ, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, nĩiyũrĩte mwaki wa marakara, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na nĩngenaga nĩ inyuĩ nĩ tondũ ũrĩa mũkiragĩrĩria wĩra-inĩ ũyũ, na nĩ ũĩ tiga ũthurĩtwo no kamũro ndũngĩkirĩrĩria, arabu rĩ nĩ wĩra wanyu na ndũngĩenda wĩra waku ũthũke. Ũyũ nĩ wĩra waku na ndũngĩenda wĩra ũyũ waku ũthũke. Mwathani ero nĩkĩo wonaga ũgĩkirĩrĩria tondũ nĩ wĩra waku. Korwo ti waku, ndũngĩkoragwo hau. No rĩu tondũ nĩ ũrĩ naruo, harĩ na ũndũ wonete wĩra-inĩ ũyũ, nĩkĩo ũkiragĩrĩria. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda gũthoma ndagĩka nyinyi mũno thĩinĩ wa Jeremia 9:13, na nĩ gũcokera ndĩracokera. Jehova egũkiuga atĩrĩ, gĩtũmi nĩ ũndũ nĩ matirikĩte watho wakwa ũrĩa ndamathire. Rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wa gũcokera raini ĩno rĩ, nĩ ngwendaga gũkũririkania tũtige gũtirika kiugo kĩa Ngai, na tũtige gũtirika watho ũrĩa twathĩtwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Tũtige gũtirika watho ũrĩa twathĩtwo nĩ Ngai. Nĩ twanyitanĩra. Watho ũrĩa twathwo nĩ Ngai rĩ, tarekei tũtige kũgũtirika. Watho ũrĩa twathwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai rĩ, rekei tũtige kũgũtirika. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ harĩ watho ũrĩa wathĩtwo nĩ Ngai wa gũtĩĩa kiugo gĩake na gũtĩĩa maathani make 10. Tiga kũgũtirika. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũtirika maathani ma Ngai. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũtirika Ngai ũyũ. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ndĩrageragia gũthengera kiugo gĩkĩ njigue ta gĩthirĩte ta tũgũika ikũrũka. Na nĩ wega kwaragio ũndũ ũkaigua nĩ wathira. Rekei tũtige gũtirika watho wa Ngai. Rekei tũtige gũtirika kiugo kĩa Ngai. Atĩ na makarega gwathĩkĩra uge wakwa ona kana makaũrũmĩrĩra. Ariũ na arĩ ithe witũ, rĩrĩ ti ihinda rĩa kuma njĩra-inĩ cia Ngai. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kuga atĩ nĩ wahĩngwo, nĩ wategwo, nĩ wagwa. Kawe wa kĩbaba. Nĩ tumei mĩrimũ-inĩ ya kĩbaba. Tũragwa rũci-inĩ na ranji na hwa-ini. Wacheni tutoke huko. Bwana asifiwe sana. Rekei tũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, tũgocithie Ngai ũyũ watwĩtire.
ndukamake ni ugutobora na ni ugutoria thiini wa ritwa ria Jesu. Na ndukeikie mwaki-ini ta kihuruta, uguo ndukeikie magerio-ini ati urore kana wi njamba. Kuu ni kugeria Ngai, na nĩ ndĩmathomithia makinya 6 ma kugeria Ngai, na nĩ marĩa matumaga Ngai arakare. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Rekei twathikire uge wa Ngai. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwathĩkĩra uge wa Ngai. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai. Na ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtua matua mega na marumu. Wakorwo wĩ mũndũrũme ũgatuĩka mũndũrũmeki. Wakorwo wĩ mũtumia ũgatuĩka mũtumia ngatha. No ti mũtumia kĩhũngũio. Watua gũtuĩka mũndũrũme ũgatuĩka mũndũrũmeki, no ti mũndũrũme kĩhũngũio. Watua gũtuĩka mwanake ũgatuĩka njambaki nĩ ũndũ wa ũhoti. Wakorwo wĩ mũirĩtu ũgatuĩka mũirĩtu mwega wa gũkenia Ngai. Ithaga na ihũa rĩa gũkenia Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩtũiguanĩra. Tareke njokere rĩngĩ kamũna-inĩ ga 13 thome gegothe. Jehova egũkiuga atĩrĩ, gĩtũmi nĩ ũndũ nĩmatirikĩte watho wakwa ũrĩa ndamathire, na makarega gwathĩkĩra uge wakwa ona kana makaũrũmĩrĩra. Ariũ na aarĩ ithe witũ, kũrũmĩrĩra watho wa Ngai ti kũritũ. Ũtuĩte matua. Kũrũmĩrĩra uge wa Ngai ti kũritũ. Kũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai ti kũritũ. Kũrũmĩrĩra maathani 10 ma Ngai ti kũritũ. Menya ti kũritũ. No mĩtego ĩrĩa ũtegeirwo kũu bara-inĩ nĩ mĩingĩ. Na Ngai witũ nĩ egũgũtegũrĩra yothe. Tondũ gĩkĩ kiugo gĩtinyitagio. Ona kĩanyitio gĩikio irima no kĩhonokagia, no kĩrutanaga irima, no kĩrutanaga maĩ-inĩ, no kĩrutanaga mwaki-inĩ. Gĩkĩ kiugo Ngai nĩ akwendete. Nĩ wona ũguo ikaraga hau na nyũmba ĩyo yaku, mũtumia ũcio waku na ciana ciaku, Ngai nĩ akwendete. Na gĩkĩ kiugo reke gĩgũtongorie. Na tiga gũgĩtirika. Bwana asifiwe sana. Tiga gũgĩkararia. Tiga kũrega uge wa Ngai. Athĩkĩra mũgambo wa Ngai. Mwathani arogocwo. Mũthenya wa Friday nĩtũgakorwo na mahoya kũrĩa Kawangware. Na tareke ngwĩre, Ngai anjarĩirie na mũgambo mũnene nĩ ekũhonia andũ, akĩenda kũrũgamia kanitha na akĩhe kanitha hinya. Na ti vituko kana sarakazi. Asa, Ngai nĩ Ngai. Na ti kũgeria tũrageria Ngai witũ, nĩ gwĩtĩkia twĩtĩkĩtie Ngai witũ. Ngai mwene thayũ, Ngai mwene ũhoti, Ngai mwene hinya, ũcio nĩwe twĩtĩkĩtie. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, ũcio nĩwe twĩtĩkĩtie. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arokũririkana. Ngai witũ arokũhotanĩra. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.